Nĩ mũcemanio ũtabanĩirio kauntĩ-inĩ ya Murang'a ũgĩkuruhania athuri a kĩama kĩama makĩria ma 300 kuuma kauntĩ-inĩ ya Murang'a na angĩ Kĩambu. Itanya rĩa kwaranĩria na gũthũrima maũndũ marĩa mekĩte mwaka ũyũ na matanya marĩa marĩ namo mwaka mwerũ. Akĩheo mathaga ma ũtongoria ta mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno kauntĩ-inĩ ya Murang'a, ũrĩa wĩranĩire nĩ egũtigĩrĩra ndundu ya athuri nĩ yagĩa na ũrũmwe na ũnyitanĩri hatarĩ njũkanĩrĩrio nĩguo gũthingatithia thayũ wa bũrũri. Murang'a tũrenda kũheana example ya ũrĩa tũngĩkũra nĩ ũndũ wa kũgĩa na thayũ na ũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũtekwenda kũingĩrana na siasa cia kũgayania andũ. Na gũkorwo andũ makũra nĩ magũmagĩrwo nĩ mĩrimũ, maugĩte nĩ maragathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na insurance ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria athuri ya kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno bũrũri-inĩ Kũng'wa Mũigai augĩte he bata mbeũ njĩthĩ kũheo mataro nĩguo kũmahonokia maũndũ-inĩ me magigi marĩa marekĩka. Rĩu ithuĩ no tũmatarire, tũmere mũgakirĩrĩria, mũgacaria kĩrĩra, tiga kũguthũkĩra banga. Ona athuri moigaga mũtumia akũrakaria oya mũkwenje ũthiũrũke nyũmba ũhũre irigũ kinya rĩkue rĩgwe thĩ irigũ namo marakara mahoma maikaikũrũka. Anake mone atĩ gwĩkinyĩra nĩ kĩndũ kĩa bata. Mwĩre mwanake ndũkanyue njohi, wĩre mwanake atĩ kĩrĩra kĩa ũgĩkũ gĩkwĩrĩte trust nĩyo value ĩrĩa ya bata mũno, gũtuĩka mũndũ trustworthy. Athuri aya marĩtie marĩ igongona-inĩ rĩa kũhinga mwaka wa 2019. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.